Mathina ma ruhonge rwa igoti mambĩrĩirie o rĩrĩa thirikari yaregete kũhĩtũkia bajeti ya magoti, no nakorwo bajeti iyo mũthia nĩ ĩrahĩtũkirio mweri mũhĩtũku. Rũhonge rũrũ rugĩte rũrĩrwo na mĩnyamarĩko thutha wa President Uhuru Kenyatta kwaga kwamũra acirithania 11 arĩa komishoni ya magoti JSC yahĩtũkĩtie mamũrwo na matwarwo igoti rĩa gucokia macira riko. We are tired of being the punching bag all the time. The judiciary is not interested and does not interfere with the affairs of other arms of government. Why are they interested and interfering with our affairs? You want me to tell you why? They want to control the judiciary. They want to make the judiciary a puppet. We can't do that. Kwaga kwamũrwo kwa acirithania acio 11 rĩu rũhonge rũrũ rũtigĩtwo na acirithania 11 thutha wa gĩkuũ kĩa James Otieno Odek ũrĩa ũrakoragwo igoti rĩa Kisumu. Mũtongoria wa igoti rĩu William Ouko ndũmĩrĩri-inĩ yake augĩte magoti ma Malindi, Kisumu na Nyeri kũrĩa magoti macio marakoragwo matingĩhota gũthiĩ na mbere na wĩra nĩ ũnyihu wa majaji na kuma mweri ũkĩte marithikagiriria macira kuma gũkũ Nairobi. Ouko ugete igoti riu riakoragwo na acirithania 27 gatiba njerũ yambĩrĩria wĩra o watatũ thĩinĩ wa kaunti icio ithatu na acio angĩ 18 magĩtigwo Nairobi. Gũkĩrĩ ũguo amwe nĩ mahurũkire wĩra, amwe ta mũnene wa Macira Paul Kĩhara makĩamũrwo wabici nene cia thirikari na rĩu acirithania arĩa matigĩtwo nĩ 15 kũrĩa thutha wa gĩkuũ kĩa Odek no 11 marĩikaraga thĩ gũthikĩrĩria macira thĩinĩ wa kaunti icio ciothe 4 kũrĩa Nairobi wika ĩna macira makĩria ya 3,000 mamakũrĩire maitho. It is wastage to buy a CJ a Mercedes 500, but it is not a wastage to buy the 2 speakers of the National Assembly Mercedes 500. President Uhuru Kenyatta aregire kwamũra marĩtwa ma acirithania acio 11 arĩa magoti ma gucokia macira riko, akiuga amwe ao nĩ mahutanĩtwo na ungumania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.